Marua maria President arandĩkĩire mbunge agĩtarĩria gĩtũmi gĩake gĩa kwaga gwĩkĩra kĩrore mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2018 maraikarĩte marĩ thiri o nginyagia mĩaraho ya ũmũthĩ rĩrĩa speaker wa mbunge Justin Muturi amatemanirie mbunge-inĩ gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩrĩa yarĩtĩte igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũyũ. This message is from the President, being number 14 of 2018, and is titled Referral by His Excellency the President of the Finance Bill 2018. Mamwe ma Mendekithia ma President arĩ igooti rĩa gicunji kĩa inyanya rĩa VAT harĩ maguta rĩrĩa nĩ nuthu ya gicunji kĩrĩa Akenya makoretwo makĩrĩha kuma tarĩki 1 mweri-inĩ ũyũ wa kenda o makĩnegenaga. Ambunge marendekithĩtie igooti rĩrĩ rũgamio kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩguo kũrigĩrĩria Mũkenya kumana na mũrigo wa garama ya mũtũrĩre. Na to tu marũa-inĩ maya President niendekithĩtie kuongererwo kwa igooti rĩa ciringi 18 harĩ o rita ya maguta ma tawa na ona gũtuĩka uyu ni undu gutuma Akenya gĩkĩro gĩa thĩ arĩa mahũthĩraga maguta gũkaya. President arauga ikinya rĩrĩ ni kuhurana na biacara ya andũ gwĩkĩra maguta ma tawa dithũrũ-inĩ nĩguo kwĩguna. Wakorwo Mendekithia ma President ni mekũhĩtũka mbunge-inĩ ona garama ya kuhura thimũ na motungata ma internet onayo nĩ ĩkũhaica kuona arendekithia motungata maya mambatĩrio igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana. Kũrĩ athaki a mĩthako ya kamarĩ onao marĩ na ihũra kuona President arenda arĩa mahota makarengwo gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa mbeca ciao nacio kambuni ikarĩha gĩcunjĩ kĩa 15 kĩa mbeca ici. Makiria mao kũrĩ na rĩendekithia rĩngĩ rĩa arĩa maramũkĩra mũcara wa makiria ma ciringi 100,000 gũthiĩ na igũrũ kũrengwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mbeca ciao na andĩkani onao makarengwo mbeca o ta ici, mbeca iria ibatie gwĩkĩrwo kĩgĩna-inĩ kĩa bũrũri kĩgiĩ nyũmba na itanya rĩa gũkinyanĩria kĩmwe kĩa itugĩ 4 nene cia thirikari ya Jubilee. Gũtemanio kwa Mendekithia maya ukioneka kururumura urugari uria uratagota gatagatĩ ka ambunge wa kana nĩ mekũrũgama na Mendekithia maya kana nĩ mekumateyanĩria. I was just requesting Mr. Speaker that because the main issue as to why the people we represent believe we are here concerns VAT, and it is a matter over which I know there is a conscious decision by members. It's a matter we can vote straight away. Are they in order, Mr. Speaker, that these people should intimidate us when we know where to vote and where we know where the country is going, where we know our people? Thutha wa gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ambunge marerĩgĩrĩrwo gũcokereria gĩikaro kana ga kiumia gĩkĩ nĩguo kwarĩrĩria na kũhĩtũkia kana kũgũithia mũtaratara ũyũ wa watho wĩgiĩ kĩgĩna. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩikaro kĩa mbunge gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.